happy sie baraka jafam muthenya mwega wa Father's Day. Thank you muno. Haya hena mundu ungi uretwo Monique Dan. Thank you ni ndo andumiri yaku. Hena mundu ungi ugetagwo Joyce Kamango arendithia baba wa Joyce kama arendithia baba wao James Kamago. Happy Father's Day. Thank you ni ndo andumiri yaku. Haya he angi megukite kabereta mundu uretwo Besi. Besi gukinyete mbere na arendithia baba Shege. Fafa Shege kuma mwena wa Gathiro-ini ni wendithĩrio Happy Father's Day mundu witagwo Besi. Hena mundu witagwo Wangari wa Macharia ni ororo na agika uguo guku na njira ya ciiko na ni endithĩria baba wao witagwo John Wainaina muthenya mwega wa baba. Ndumĩri ni kwa wingi muno ndore ingi ithano niguo ithano tu. Haya hena mundu witagwo James Kanori urendithĩria arauga ndithĩria baba witu muthenya mwega na ni undu wa guturera. Thank you muno. Hena mundu ungi witagwo Hana yule moja na kerendithĩria baba witagwo Mr. Kihika. Asante sana. Hena mundu witagwo Naomi Kamau na kerendithĩria baba wao James Nganga na Bishop Wilson Kibarabara. Haya kamerithĩria muthenya mwega ndumĩri ni kwa wingi muno. Mili wa Ngoigwa na kerendithĩria Frederick Karaja muthenya mwega wa baba aitu. Hena ngiona marauga baba witu na gutuika ni athire no turamuririkana tukamukungwira ni undu wa guturera na gututhomithia. Thengio. Aya Kamau wa Mahindi mwena wa Maunalo kona kerendithĩria baba othe muthenya mwega wa kumaririkana. Hena mundu ungi urauga ni ndirendithĩria baba witu William kuria ndinamenya ritwa riaku. Thengio Bro Favor Mkenya onawe ukauga otagwo. Thengio muno. Njoroge Trocadero no kauga baba witu muthuri ti Githogo wa Nyathiro. Thengio muno. Haya reke turore cigano na cia haha uguo kaka kawaruguo. Haya Jen Mumenya na kerendithĩria baba wao John Koiburi muthenya mwega wa baba. Hena mundu ungi uretwo Murage wa Kigosho ndarari uhoro wa baba fana arari uhoro wa mundu witagwo Samuel Mwangi na akamwira ni amukungwira ni undu wa guka namba igire mathako-ini ma golf mwena ucio wa Nyahururu. Thengio muno. Ndumĩri ni kwa wingi muno ona ndingihota gucirikia tondu no ni ndirendithĩria baba witu Mr. Wayaki muthenya mwega wa baba. Na andu aria othe turutithanagia wira na guku kwa Inooro TV hamwe na Royal Media Services. Baba ni aingĩ muno na muigwa muri akungwire na njira nene muri abata ni tumutete na ni tumwendete. Nginyagia muthenya wa rucio Ngai atukinyaniria gia no tukumwega. Njitagwo Win Rose wa Ngui. Memereke witu no ruthomirwa ciiko ni Wangari wa Macharia. Bye bye. Good night. Monete prachi? Niki kare ki? Igana macio ni umuonete kana sha. Tajira niki kiratuma wethe prachi. Kindu kigwitwo bombo koni koro enjega tari undarua. Teiga o baria. Akoni kamboni ndirendia kamboni ikira go bau na ngari. Breathe fita guthaitha uma guku. Niko igwa taraigwa ume guku. Tumia saria. Reke ngwire ni ukorwo ni mundu wa bata. Every day, over 15 million members are transforming Africa. Equity. Karibu member. Nimukomanyithio gikuo kia